Muthuri agathi igoti ni akauga atiriri twina mugunda twagurite na tugaka nyumba cia gukomborithia na twanjirie guikarania na mutumia uyu 1980 majetie guikarania 1986. Muthuri akera igoti atiriri riria gwakinyire 2011 mutumia akinyingata na mugunda uyu twagurire tugiaka nyumba cia gukomborithia nyumba icio kanyumba kamwe niko twaikaraga hamwe na ona ngeiga biashara yakwa riu ni muthuri urauga ngeiga biashara yakwa ya mukawa na kirafu nyumba-ini icio bill cia mai ciroka na ritwa riakwa bill cia thitima ciina ritwa riakwa no taito iri twaini ria mutumia mutumia nake akera igoti atiriri nie tutahikihikanĩtie na mundu uyu twari arata tutiahikanitie tondu mutumia arauga nie ona ndahikitio ni muthuri ungi na tukagĩa ciana ithatu na muthuri akuire 2011 2011 ni mwaka uyu riu araingata muthuri riu mutumia akauga uyu nie ritu ti muthuri wakwa ari murata na niko twikaranagia nake to no nie ni ndahikite no menye riu watho wa kihiko kuma tene ri kana ni cohabitation kana ni muthire mweko hiki mwera na tuthie kanitha no muhaka ukorwo na capacity ya kuingira kihiko-ini na capacity ni kugatiriri ukorwo wina hakiri nginyaniru hakiri ciaku ni kinyanire na nduhiki okorwo ni uhiki wa unduire no tondu uhiki wa unduire ni witikiritie atumia eri atatu no korwo ni presumption of marriage na ni eno tureta cohabitation ri ndwagirirwo ni gukorwo ati ni wahikitio ni mundu ungi ni mutumia eraga igoti atiriri ni ona itakire na capacity ya kuhikio ni mundu uyu riu igoti nikio ria ugire atiriri andu aya ni igoti ni rirauga it is true andu aya ari ni maikaranitie miaka eno yothe cohabitation igoti ritirarega ni moikaranitie miaka eno yothe no hatiari na kihiko tondu mutumia ari na muthuri ungi na makagĩa ciana ithatu muthuri ni gukua kuire no riu uyu muthuri ungi uyu roka kuga ni mahikanitie ri ndari na evidence kana uira muiganu wakwira igoti atiriri ni mutumia ni ari na capacity ya kuhikia na ni twari na intention kana meciria maitu ri ni twikarite thi na tukerana turaikara hamwe nigetha tukahikania no muhaka woni igoti ati ni kwari na intention iyo na niguo riu igoti raugire atiriri cohabitation iyo yanyu ri hatirari na kihiko that is the background ya rugano ruru nigetha igoti rikinye kuga hatiari na kihiko tondu mutumia uyu ni ari na muthuri ungi na ciana ithatu no kuri ari muthuri akuire kogo shoda tulinon shoda tulinon no riu igoti ni rirathire na mbere na rirauga atiriri tondu nie ndi Njeri wa Mwathi ndiguthie njoe Jeff tuture tuikarite nake turime na riria biashara ya tovora ndimuikie nja that is an illegal tumitaga unjust enrichment ndirenda gwitogia nguhuthirite huthire thigino yaku indo na kio giaku no igoti riraugire atiriri andu aya nimekugayana mugunda ucio na ni mugunda very prime by the way ngithoma judgment iyo ni mugunda very prime riu igoti riraugire ni tukumagayania mugunda uyu no ti ati ni tondu ni marahikanitie acha hau hatiari na kihiko riu igoti riracoka mwena wa mawatho ma migunda na equity na riu muthuri uyu arahirwo 30% ya tondu ni agi contributed tene ugite miako niwe waturaga mijengo agetha mafundi okorwo ni nyumba renovation no igwa thitima mai bill cio kana ritwa riake no rutaito ritwa-ini ya mutumia no igoti riraugire atiriri rikurora undu uyu atiriri mutumia uyu ri anyitaga taito eno interest ati anyitirire taito eno interest marieri no niwe wandikitwo taito ni uguo mugundano wake riu muthuri ararihirwo kiria a contribute no atiriri twacoka thutha kidogo ri muno wagurite mugunda uyu ni mama eri marauga atiriri marauga magurite ri no makauga atiriri muthuri akauga arehire 60 mutumia akauga arehire magurite mugunda ucio 250 hidio ni tene in the 80s riu muthuri arauga arehete 60 mutumia akauga arehire 100 ici ngiri magikomba sister ya mutumia
nere ni maretikanirio guo ni gukomba no marehire mario eri ni nyumba cia gikomboragwo na magiakire nyumba cia gukombora na make uguo na njira nguhi waki riu thina uria urari haha ni atiriri muthuri uyu ni aranemirwo ni guprove ati onokorwo ni moikananitie hamwe ri kiari kihiko hau niho riu tondu ndarari na uira muiganu ikorwo ni ari na account ya bengi akauga nie ndacitumaga na bengi ino bengi actually ona arari na riri ari na marithiti makuonania ni arari haga mai na thitima no this is the catch. Yes, cohabitation, presumption of marriage kana nigetha igoti rikare thi riuge ni mahaha ni hari na kihiko ri ndakwira wa no muhaka inyuĩ mukorwo na capacity we nduri na kihiko kingithire no korwo wi nake mukorwo mutiganite nigetha riu uke haha no uyu matiatiganite na muthuri na nginya ni ari na ciana riu hau niho igoti rirerie muthuri ucio atiriri nima ni turaigua ni muikaranitie no kihiko giki kianyu kiari illegal uguo hatiri na kihiko uguo indo ici tutiracigaya riu tukigaya ri tutiragaya indo cia kihiko aca turagaya indo cia mugikunda mugikuyu ri tandu aruti ahoria biashara eri macemanitie riu muthuri uyu ni araremirwo ni kuheana uira muiganu wa kuonania contribution iria a contributire no igoti ritirake muigwire tha nyoks ndano mumoko matheri ketobe tuikirie hanini lesson iria nene muno wi muthuri ndathoma ndukanage kuiga rithiti lesson iwe ingi ndukanagure kindu wandike mundu ungitiga we wandike maritu maku mothe ucio niguo horo ria wima yo niyo conclusion athuri tugithie conference iwe ingi marithiti ukaiga na wagura kindu ukandikwo we mwenyewe Dikwenda kwaria tondu ni ndramya ndrega muoyo yes ndagura mugunda ngandikwo ni Ono ngina ka muthuri ati athitangite mutumia wake mutumia athitangite muthuri wake tondu agoraga indo agoraga akiandikaga mamu wao na sister ciake ameke hiko-ini together certificate icio kuria kwa registrar wa ihiko tondu ni kuheo maheagwo waheo license ya kunyitithania ihiko ri uheagwo certificate ndukiheagwo nyingi no ni ciandikagwo waheo kuma number 1 to 20 cia icio waheo cia thirari ucokagia ka counterfoil ugacokia copy dia watigia kuria ukaheo ingi no riu ri ni pastor ne guthie haria cyber nyoks haria kambi kwao athondekithie certificate yake agwikithia kihiko nawe tondu nduri wona certificate ya kihiko ri koragwo ihana ri to gugisaina gugusaina na uge ni mweko hiki he mundu atwandikira hake thome no sorry ni gugutinia ati nie my nephew mekire uhiki wao na mapasta macio masainire karatathi no tondu ati ni kari na muhuri wa kanithari makirwo ni certificate ru macoka kurora niguo meragwo ni aria mekite kihiko ru no rauka certificate yaku ya marriage makoria ai ino ni gakari gaki ati ni certificate ni marriage certificate makirwo ndi hano ngwiciria uri andu magirirwo ni kunyita nyoks ri certificate ti kanitha kuheaga certificate yumaga kwiri ni ya thirikari ni ta taito ya mugunda taito ya mugunda ri tondu ithuothe tutingeiganira kuria kwa migunda Nairobi ri nikio uthiaga ugakora Kiambu kwina registry ya mugunda Githumo kwinayo no certificate taito ici ciothe ri ciumite ku kuria headquarter kwa migunda ona kihiko noguo certificate cia kihiko cikoragwo ciumite kwa registrar wa ihiko riu pastor ri ni license aheagwo akahana ta agent athi akarugamirire registrar wa kihiko tathikiriria ithuĩ twekire ũhiki tũgĩcaina kabuku-inĩ kũrathiĩ atĩa mũnene na njĩra nguhĩ ona nditari wakiri kũu gũtirĩ kĩhiko ndio kabuku ka mũthemba ũmwe kabuku tondũ no korwo nĩ kĩrĩa no korwo mũtungatĩri ndarutĩte kiria certificate yo foreign ahetwo tathikiriria ngũria na gĩthũngũ ask the lawyer how investment in a marriage which are not necessarily monetary are quantified upon divorce. A housewife has contributed taking care of kids, looking at the farms without being paid. How will she be compensated? Can the Supreme Court be asked to review its judgment by aggrieved parties, if any?
contribution ri indo iria twethire tuhikanetie ri na riu ni twauga tutigane no hena contribution yakwa ndita mutumia na yaku wita muthuri kwahota gukorwo nyoks we uthire ngumbato oya ngirigana rimwe nake muthuri oya ciake ngirigana rimwe mwacirehe cie mbeca mwathie mwagura kiria mwagura hau hatikire na marithiti na ringi ona wina agreement ya loan kuria woide mau tungiaga tondu kwa muhiano ri atumia na ni ngwirire ni tukoragwo tu disadvantaged muno totari muthuri ona ngigwetia bia ri akauga atatire handu twiranaga ati twandikanire na muthuri niguo ni ndathie ni ndoya ngumbato Njeri nguka kwandikira muthuri rithiti ndukumwandikira no ni kuria ngumbato ri hatire handu sainire how do I prove ndaneire muthuri andu meragwa no age go prove hau ni nguka ha contribution contributions koragwo ci maita meri besha cash ni ni ndokire ngirehe besha ciganona na kia kirehe ciganona contribution yakwa ni milioni 1 yake ni milioni 2 riu hau ri ni tukuhota tondu ni besha riu we ni uramenya ni cigana na Kenya aramenya ni cigana iyo ni monetary contribution ni besha hena contribution non monetary dwarehire besha no kwi uria wekire watho witu wa ihikore tumeta matrimonial properties act watho ria rugamagirira indo cia kihikore ni recognize non monetary contribution na ukauga non monetary contribution hahotana rehe mbeca no he kindu rehire wa mbere ni kurora ciana iria cimuciarite ucio iria muciarite tondu korwo ndunaikara thi kurora ciana ici ri muthuri ndangihotire guthie wira agethe mbeca icio arathie gwetha uguo kurora ciana ni contribution wira wa mugunda tondu wagura mugunda utige hau ni ngamba cigukorwo kuo no mutumia ni athire arima regioneta shamba boy moka marima na mathondeka home care tending the home nduri na mugunda ni gwaku nyumba ndwandikite mwiritu wa wira niwe uthambagia nyumba ukahura nguo ukaruga ugathondeka kuunja iyo ni contribution okorwo no andikite mwiritu wa wira na iritu aingi a wira marihagwo ni atumia okorwo mutumia ni athia wira no niwe urihaga mwiritu wa wira iyo ni contribution no wage maya mothe Jeff companionship ni contribution tagitinda kuona companionship tugithie ate ni gutigana turatigana Jeff na ni urauga ati ndire kindu ndarehire ni dina contribute kindu no ndina mbica cia kuonania atiriri wathie livery wokire tugithie nawe Mombatha mweri mugima holiday ngikurihira tugithie na ndege ungindihira tugithie thirikari ni raturehia no athire na waregire gukua mundu ngirike ni tondu ni companion yakwa ni wendaga tuko ndiu tungimita ati anage companionship ni contribution na riu ri watho ni uroraga maundu macio mothe tondu ndungigitura ururagia ringi mutumia ri aikaraga ona no korwo ni mbogendagia ni wathire kumururia Mombatha ni uthire kumururia agiuka ri mboga ciake ni ibuthire na ndukumucokeria no urathie tena ke tondu ni urendaga that companion ugo companionship ni contribution affidavit ya wakiri ni simbo yake ihiko icio ciothe ndaguthomera ri he andu aigua mundu rahe affidavit ni certificate of registration of marriage kiria andu aingi ni metagia affidavit either ni NHIF urenda gwikira mutumia waku kana ni insurance ni umerire ni uri mutumia na ni urenda kumwikira magigwitia affidavit ni oxiri ni it's an oath itagwa tena gikuyu ni muhitwa ni wehita wathi wera NHIF kana wera insurance company ati ni ndirenda kurehe Njeri haha beneficiary tondu ni mutumia wakwa no affidavit yo gutire kundu mukamitwara igoti-ini ati igoti riuge ni kihiko tondu mwina watho ni uheanite avenue ya kuregister ihiko uguo Nairobi no gutire ndacoka ndathikagirie go Nairobi no ngade na mutumia wa mundu thikiriria yungiaroria atiriri nie ndatigirwo guku ni muthuri na twekite kihiko gia kanitha acoka umagara kana mutumia athie nja wa bururi athia hikania nako niona ndiuwe ringira ni agithie nake gia mucio ngira makagia ciana hau nao haikaraga ati tugire atiriri na ni ngugite o mbere ungihikania kihiko kia unduire okorwo ni kia unduire no athia kahikanie
no riu ku arathi kuhikania ri watho kihiko kiu arathi kuingiria no muhaka gikorwo gitikiritie akorwo na atumia eri kana atatu no okorwo mwekire uhiki wa kanitha kana mugithii kuria kwa AG watho ucio ndumwitikiritie agie na mutumia ungi no muhaka wambe divorce uyu uguo ona ngithii ahikanie na meke uhiki kuria na certificate we utuire nayo ndari afaira divorce utuire nayo ni utuire na certificate watho uwire ukihiko giki kianyu kia mbere riu ku wathire kuingiria ri watho wa guku ndungi recognize tondu mutiatiganite na uyu na nikero ona judgment ya Supreme Court no igwe igoti ria ugire atia haha atiari kihiko tondu mutumia ndatiganite na muthuri wake wa mbere. Next week we kumunene